we guhurira thimu in the next like 1.5 hours. Uguo niguo gugikaire. Pro box ni wayo na kondu pro box ni rikuni tukari tu tukora tutengerete muno tugikuwa mira njire no ya Thika Road na ni gakari karutaga wira muingi tondu wagakomia ite gatuika bikafu gakari kare ya gutiri undu karegete ona kungituka handu no gukomia ite ukomero oku ni gakari kega gatari maundu maingi na ni kare kinyiria gya kunywa ningi gaka gegetagwo Suzuki Alto ningi niko kena kinyiria muno tondu cc ciako ni 800 kugo ni ta kuga ni ta nduthi no ni ta ngari no igako ni ngari iraruta wira wa Uber orowegie tax file maundu macio koguo ndrenda we uigire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika bid yaku ikira vote oko wewe wa ngari ni we ndirahurira thimu nie njenga ni ndacoka mwena uyu ungi na itanacoka ndenda okumaririkania ati ukwandika kiugo tu bill utumegwe 21964 andika kiugo bill utumegwe 21964 tuikare turi andu mena bia shopping yaku ikorwo isawa we udirona ukiandika ukajira ati nguririkanie ati M-Pesa paybill number ya turahuvira muthenya wa umuthi ni 387864 387864 no 46 387846 sorry doiga ni 30 data tuweke correction 387846 387846 ni undu wa ciringi ciaku ngiri magana meri na uracokerio message yandikitwo smart eye ndenda uhakikishe na no ndumire message kuhitukira 20014 menyekana we ni urachangamka tondu draw hakuhe gwikwo mwena uyu ungi aciari muriega turega muno riu ri twokite ha muthenya wa Saturday ni tondu wa mwana twandirikania etagwo atia etagwo Spora Karen nyina wa mwana we mwega the ndi mwega uhoro waku ni mwega fiu all right riu ri ni ndona he kindu uraruta nikio enda kuruta ni ka birth certificate ndamuheire tondu no njitikitie no turi muona all right ritwa ria mwana aretwo Spora Karen wa maitha njora na nyina niwe ugwetwo Felicia Wanjiku Njuguna niguo aya ithe nake niwe witagwo Francis Njoroge Kuruga na mandikite kurungu ni kuruga ni mahetirie hanini ina ni uguthie gucenjia ni ngumicenjia ni ndironete no ici ingi ni njega all right ndaru ino yo ni rona ni kuruga ni sawa ina ni urithie cenjia tondu wa maundu na gwiciria na horse ndathikana ni yakona ni ndie ndacenjia na ndie kuria koragwo uguo we kibuyu yari ori ujaririe birth certificate yakwa ndimicenjie ithone ndire ciria ona ni ndire thia uraya ngicokaga all right ritu na ciari meha riu tanjira atiri mutumia uyu wathire na mwana ari okay sorry mugaga ati niwe mwatigire mwana etagwo nyina ngari ndamwe nyina ngari tondu ari wa kanitha gwitu rundia mwe maritwa make na no wende kumuria ciuria no nyende kumuria ciuria tondu ni acokire agithama mairu inya na njigua gokire guku Nairobi all right nyina wa maitha riu ri akejikari na birth certificate yo hau right ina wa maitha riu ri mwana ugaga we uciragia ate atigirwo nau ni mwana ndiciragiria nyina wa ngare niwe uyu mwana wakwa kuria thiri niki ni tondu muthenya ucio mwana wakwa irwo mweri 18 January ni arokete gwakwa rucini tene muno na aroka gwakwa ukite kuhoya macani na itana mwikirira macani akigira na agikara thi na ikara thi agieterera ginya ngiruga cai na tukinyua nake kuma hau ngihagira tuirio twatigarite hwaini ngihiuhiria ciana ciakwa hau niho anjuriirie akinjuria ura wakagura ciana tene u tondu ni kurathie ngimura hena handu ngurokaga na ndirathi ndagika nyingi ni ndagika ta 30 ndagika 40 all right uguo ngucoka na ihenya okay riu koguo we uwe ati mwana ucio akoragwo na nyina wa Wangari nyina wa Wangari ni wiritwa ria kasa ritwa riake ni riariganiire mwirega kumwona riria muico o hindi yo mwana iwe mwaka uriku mwaka wa 2013 ndaikarire muno mairu inya no guthama thamire all right mundu ugwitwo Nungari no nyende udehere mutumia ucio narua aturanie ciuria na riu kiria gwika
ndenda o hanini mume o hanini nä igåcoka ndä mwä te icio citigä oro hau nä ndä ragwä ta gerera o harä a må thiä te må hiå hä te acio ndenda twä te må tumia å cio to må tumia å cio nä tå ranyitanä ire nake na nä rä u egå kå na ndĩrenda akĩingĩre nĩguo nake akĩnjĩre kana nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ Zipporah Karen nĩ Karen rĩu yandĩkĩtwo Karen ũguo koguo we Njaro ndũgeciria atĩ nĩ niĩ ndĩraciramba ĩno nĩ Karen Kalen na mwana ũcio nĩwe tũrenda tũmenye ũma wa ũhoro ũcio. Asanteni sana inyuĩ mũrerorera tabarĩra ya njanjo kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ rĩnĩ no ikereka rĩmwe tũcoke tũthiĩ ikereka rĩu rĩngĩ na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna maũndũ matiganĩte twĩna ũhoro wĩgiĩ mwana witũ ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo nyina wa alright nĩwe ndĩrenda ũyũ nake nũ ndĩrenda rĩu makĩingĩre alright ndĩrenda aikarĩre o gĩtĩ kĩrĩa o kĩrĩa kĩrĩ o hau ũyũ aikarĩre harĩa nĩ makinya ndĩrenda tũmorie ciũria igĩrĩ ithatũ na nĩ njũĩ ithuĩ Ngai nĩ agũtũhe anja ya ũrĩa kũhana alright ngĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ nduthi ndĩ hakuhĩ gũthiĩ kũheana na Probox na Suzuki Alto andũ arĩa rĩu akwaya nĩ moĩ nĩ mũgambo wĩho ũinagwo wĩ Alto no rĩu angĩkorwo wĩtindaga ũkĩwĩciaria Alto no mũgambo nĩ kũrĩ ngari ĩretwo ũguo na ndĩrenda tũharũrũkanie nayo thiomi one na no nyende we wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka bid yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 40 icio nĩ cia ngari na no wĩkĩre ciringi 20 angĩkorwo nĩ ũkwenda nduthi na ũguo nĩguo gũgĩikaire thĩinĩ wa thoko ya Kameme tũragia how low can you go tũgĩthiĩ na mbere na ũguo hana ndũkamĩcenjie rĩu no gũsanitize tũrasanitize mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo nurse Nũngari nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma COVID na nyamũ icio igatuĩka cia kũhuhĩrĩrio. Thank you so much. Nĩu koguo wĩikare wĩ standby tondũ nĩ na gĩbaũ gĩaku ndĩrenda wĩkĩre right now ndĩrenda ũbid wĩigĩre thĩinĩ wa thoko maũndũ maku maikare me very na me sete. Okay. Rĩu kĩndũ hau hangĩ ngwendaga gũkwĩra kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ waranĩrie na Dhahabu Land Limited nĩ ũndũ wa mũgũnda ũretwo Dhahabu Agri City ĩrĩa ĩ harĩa hakuhĩ na Galana Kulalu. Ĩno nĩ project ya thirikari nene mũno na ndĩrenda gũkũririkania atĩ kũndũ gũkũ no hande manoria no hande kĩndũ gĩgwĩtwo mananathi no hande kĩndũ gĩgwĩtwo mĩanga nĩ ĩrathĩo ĩgatuo mũtu ndiĩ kana nĩ ũguo Chano ĩgathĩo ĩgatuo mũtu ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno Chano ũgithe we ndumĩte kũrĩa Ukambani we unaelewa maneno ya mĩhoko na rĩu nĩ ũrapakwo rĩu koguo andũ othe makinyĩrwo nĩ mĩanga matige rĩu ndũgakorwo ũkiuga atĩ no we inyuĩ mũkoragwo na ũhoro ũcio wa mĩanga na Wahianũ nĩ akoragwo na program ĩho kwĩragwo ũhoro wĩgiĩ mĩanga na ndĩrenda kuga atĩ mĩanga rĩu we ũngĩhanda wĩna ready market makorobea wĩna ready market hũra thimũ mũgũnda nĩ ciringi 130 eka ng'ima igĩrĩra 50 icio ingĩ ũrĩhaga na mĩeri 6 hũra 0707 177 177 alright. Ndĩrenda tũgeithio nĩ ageni akwa na mbere ĩyo ndĩrenda tu gũgũtigĩra paybill number ĩrĩa ĩrakũhengera ciringi 200 paybill number ĩyo nĩ 387846 ndĩrenda gũkũnengera ĩyo angĩkorwo ingĩ ũgeretie na ndũnona onake ĩno nĩyo ĩgwetereire nĩguo we ũkorwo wĩna 200,000 na ũrekĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 na ndĩrenda tu nyone kana we nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ ũikie message iyo mwena ũyũ nĩguo tũmenye ũrĩa gũgĩikaire nyone kana nĩ ĩrakũrutĩra rĩtwa smart eye. Alright. Chalo ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Habari ya nyinyi? Nzuri sana. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ngirĩthi Wanjirũ. Ngirĩthi Wanjirũ. Ĩĩ. Na rĩu Ngirĩthi Wanjirũ
kwanyu niku gwitå kwarä mairå inya no njikaraga rä u ngong'u haya uyu no mwe nake nä ithe wa Wangarĩ ithe wa Wangarĩ wĩ mwega ha marĩtwa maku wĩtagwo James King'ori wa Kahĩro kuma ku gwitũ nĩ mairũ nyina twĩkara ngong'u mũikaraga ngong'u mwathamĩire ngong'u rĩ ngong'u twĩna mĩaka o mũgwanja kana ĩnana mwathire 19k kana 2000k kĩrĩ Wangarĩ alright nĩko mĩaka mũgwanja wĩrathi Kĩbakĩ nĩ oimĩte kana no wathanaga Kĩbakĩ nĩ oimĩte alright koguo nĩ kĩrĩ 2013 hau ũguo 2013 2013 hau okorwo nĩ mĩaka mũgwanja alright nyina wa Wangarĩ nĩ ũrĩkũ nĩwe twaragia nawe na thimũ nenda ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo rĩu rĩ nĩ harĩ andũ mokire haha makiuga nĩo he mũthuri wĩho wĩtagwo Francis Njoroge nĩ mũtungatĩri nĩwe Francis Njoroge na mũtumia wake wĩtagwo Felicia Wanjikũ makiuga ũhoro wĩgiĩ kana getagwo Zipora Karen wa Maitha makiuga kana kau nĩ korire na gakiũra ũgatuĩka nĩ maramũkuruhania ndeto ĩno nĩ ũmĩũĩ ya kana gaka ũrĩa njũĩ rĩ mwana ũcio nyina wao nĩ atigaga ciana icio bara-inĩ handũ maikaraga handũ bara-inĩ na ithuĩ nĩ twarĩ mũciĩ-inĩ rũgongo hanini rĩu tondũ twathomaga kanitha ũmwe nake rĩ na niĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa kanitha igayanagio mũndũ akaheo okorwo nĩ taũni ũkaheo mũndũ ũmwe gĩcagi kĩna mũndũ ũmwe niĩ nĩ ndakĩhetwo itũũra rĩa mairũ inya rĩa Shauri nao marĩ ageni maumĩte mairũ inya center magagĩũka itũũra rĩu nikio ndakoretwo ndi close nake riu ni ndamwiraga atiriri atige gũcitigaga ciana bara-inĩ ciĩ cika tondũ nĩ tũnini mũno ona kabaga cirehaga gwitũ na nĩ arehaga gwitũ ona tirĩmwe no rĩu mũthenya ũrĩa mwana atuĩkire nĩ orarĩ no ndamwĩrĩte atige gũtiga ciana bara o rĩtwa rĩa kanitha Bride of Christ kanitha ũcio wetagwo Bride of Christ na warĩ wa Pastor Lydia na nĩ kwari munene twetaga Pastor King'ori. Okay, urura urenda kuria ni atiriri mwana we ni agutigagira ndadigĩire mwana ona rita rĩmwe no ndamwĩraga atige gũcina tiga ciana bara acirehage gwitũ no ndarĩ etikira ndakoretwo etikira kurehe rĩu ngũria kĩũria rĩ kana gaka we nĩ we ũhoro wako nĩ we kuria kale we mbere-inĩ ya Ngai ndi mbere ya Ngai ndiũĩ tondũ niĩ ndoĩ atĩ kana nĩ kora na tũgĩtinda tũgĩcaria tũgĩkinyia ũhoro hau na nginya kanitha ona woka tũkĩamba hama ta wiki igĩrĩ o tũhoyaga mwana kũrĩa kuoneka. All right, haya ndĩrenda ũkinyie hau mũthee ithe wa Wangarĩ we nĩ ũhoro wa mwana ũcio ũhoro wa mwana ũcio rĩ niĩ ndaruta wĩra wa thanamu wa Ikamba ngiuma rũcinĩ gũthiĩ kũhũra sandpaper ndacukire ta thaa kenda gĩkora rĩu na majirani makĩũra mwana atwekire atĩ athiraga na nduthi na nduthi kĩrũmĩrĩro kũruga tũkwa kũng'u ĩkĩaga njĩra. All right, rĩu kuma hau rĩ utuka mwana nĩ ora matũraga mambaga hama magĩtũra kũu thikũ nyingĩ mũno na mwana nĩ ndaigua mũthenya ũmwe ota mũndũ ecirĩirio atĩ hihi mwana ũcio athire mũndũ wa itũra rĩu. Okay, Nũngari ndĩrenda mume na ithe wa Wangarĩ ũcoke ũndehere mũtumia ũcio nĩ tũngĩakorwo na andũ aya marĩ othe no rĩu nĩ tondũ wa mawatho ma COVID-19 nĩ tũgũtigwo twĩna amwe ao na Nũngari ũnjĩrĩre andũ acio mire kĩnanda kĩu mambe mahorohorie acio all right gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ twĩna mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Wangarĩ na nyina wa Wangarĩ aroiga we mwana ndarĩ ndoĩ. Nyina wa Wangarĩ wĩ wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana ndakuhĩrĩria microphone na wario wanĩrĩirie. Ndarĩ wa ciana 6 no ũmwe nĩ akĩpacire ciothe wĩ nacio? Ndĩ nacio gwakwa. All right. Niĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte nĩ tondũ magwetirwo na ndingĩendire
ugwetwo ucokio kire niguo gukirwo ro uguo gukuhana riu thina kuhe chance nikio ndakuhe chance riu twi haha thiini wa mutambo wa Kameme kayo ka muingi na Kameme TV ri ungira thi ngima atia we ni uhoro wa mwana kana ungimera atia ingimera atiriri toria mutumia eraga mutumia uria ungitiga gutiga ciana barari uguo niguo ndekaga na thutha wa mwana kurari no gucaria twacaririe no nie ndiri na kuru ona ndiri nama ya ati mwana athire naku kana naku all right ndetha aikare ro hau no ngari ni utugwika ni tu haya thank you ni twagia na mugeni ungi ni sawa itoke no ngari ni hega haya twi sawa nyina wa maitha we mwega mwega muno uhoro waku mwega biu ni ukiumoro haha na mutumia uyu ni umui ni ndimui ni uri wamuona ni ndiramuona etagwo atia tagwo nyina wa ngari ni twaria nake ni wanjiraga ati uhoro wigie mwana no woigire ati uhoro wa mwana ati uhoro wigie nyina wa ngari ndoigire atiriri kwi mweri 18 January 2018 nyina wa ngari ni arokire gwakwa na kwari muthenya wa Friday na thiini wa wiki yothe nigetha gukinye Friday ri ni akoretwo akiroka gwakwa no ru muthenya uyu wa Friday akiroka rucini rwari rwa tene muno akinjira ndimuhe macani anjira ndimuhe macani ri itana mwikirira macani agiingira agikara thi aingira ikara thi nyumba ri ngiakia mwaki na ngiruga cai na tukinyua after kunyua ngigirira tuirio riko akinjuria wagagura ciana tene yo ni kurathie ngimwira ndina handu ndirathi mairo 4 na ndenda ndige ndamagagura to ni nguikara kindu ndagika 30-40 uguo ndenda ndige ndamagagura na to gutire cukuru umuthi ni muthenya wa nomination ndi matige me hamwe haha nja uguo niguo gwathire all right akiri haha na nitwaria nake na ndamuria ciuria na aroiga we gutiri mwana reke ndimurie nyina wa ngari riu ri we ri noka ni ndoka na no we ugiuka kuhoya macani ni ndiokite kumuhoya macani wa kwenda kuhoya ki ndokite kumwira atiriri ngwataniro turathi kwa mutumia wetagwo nyina wa Susan na ni ndathiaga kaingi kumwira ciana tige gutiga baraini we ni weragwo ciana utige gutiga baraini acia ndaumirie njirite muthenya we ni werirwo ngwataniro ni yakwa nyina wa Susan ni ndoi ni ndoi okay aya riu ri we wokite kumwira horo wa ngwataniro ni ndokite kumwira horo wa ngwataniro na nio tondu ni twakiritwo kanitha-ini na riu ri ni kiria riu kiria ndakiuka ukimwira ri tondu ni tuguthie ngwataniro ri no na ni uria mundu athia kuhaririria mundu rucini no ndiathiete kumuhoya macani tondu ni ndikiri kindu ndakiagaga ndathiete kumwira uhoro wigie ngwataniro tuguthie kwambiri twambagiria ngwataniro thaa 4 akinjira ni eguthie kuhura nguo ngikimwira ugitige cia ukiambatie ciana ugitige gwitui wona waco tondu ni nguruta wira muciini ndajaga waru hau muciini ngimwira ciana citu na icio cia nimba tondu ci hau hakuhiri uki utige ciana nigetha wona woka ri no ciana ukuhariria tuthi ngwataniro tutigacererwo koguo we ni wamwirite atige ciana gwaku ni ndamwirite arehe ciana mucii no ndarehire nyina wa maitha yes we mwana no warehire nie ciana ndiarehire ndiamutwarire tondu gutire handu twaririirie uhoro tondu ciana ciakwa gutire hindi tutiaririirie uhoro wa kumutigira ciana na gutire muthenya no mwe ndakoretwo ndimutigiire ciana ciakwa riu ri we haha tondu we haha ri no wende kumuria kiuria no nyende kumuria yuyu kiuria kia mbere ni atiriri ni warokire gwakwa muthenya wa Friday kwari muthenya wa Thursday niguo twathia ngwataniro nomination ona korwo no tuhote kurora Nyari yale ya Friday nomination muthenya ware wa nomination yale ya 2013 muthenya ware wa nomination hindi ya twamuranagia andu twamuranagia TNA na andu yale ware muthenya wa Friday na ciana ciakwa itiari cukuru na nikio gatumite ndige mwana ndirenda riu muria kiuria direct riu kiuria kiria ndirenda kumuria ri ndirenda kumuria muthenya ucio ni okite gwakwa na
gĩa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ciana ciakwa ciatũmwo nduka rĩ, nĩ acicokithirie. Agĩciĩra icokie mandathi na ciagerete hake harĩa njĩra yarĩ ya gũthiĩ nduka nĩ gatagatĩ wa riko na nyũmba nene. Agĩcokithia ciana ciakwa nduka, istoshe ciana ciacokia mandathi nĩ oire mbia, ndiũ ciarĩ cigana nĩwe woire mbeca. From there nĩ acokire agĩtuĩka nĩ wa gũikara gwakwa na agĩgĩikara ihinda rĩa wiki 2. We hĩndĩ ĩyo wĩ gwaku? Niĩ ndĩ gwakwa no kũringana na hali ĩrĩa ndarĩ, mani Nyari ndiehotaga tondũ ndarĩ na ihinda iritũ. Rĩakĩ kawarĩ mũrwaru? Ũndũ ũcio nĩ wangũthire na njĩra nene gũkora nyuma na mwana rũcinĩ na mwana wakwa nĩ athiĩ. Na rĩu kĩrĩa gĩgũtũma wĩcirie nyina wa Wangari atĩ nĩwe ũgũthiĩ na mwana rĩ, na nĩ mũrata waku rĩ, nĩkĩ? Ngũmwĩciria tondũ wa rĩrĩ mani Nyari nĩ arokire gwakwa rũcinĩ tene akĩnjĩta toro. Na hau arauga ndokĩte kũhoya macani, ahoire macani na agĩikara nyũmba na tũkĩnyua cai. Mbonyitĩrĩre, na inyuĩ mũrokaga kwene rũcinĩ tene nĩ muona maũndũ nĩ staro ikare oro ũguo ndũkambe gũcokia. We ũrokaga kwene tene maũndũ nĩ marĩ gũkora, we amba ũkirĩragia gwaku, niĩ nĩ ndathoma kaũndũ, thiĩ na mbere. Agĩnyua cai na ngĩharĩria ciana. Haha niho amenyeire nĩ ndĩrauma tondũ ndoĩ he handũ ndĩrathi rũcinĩ tondũ fellowship twathiaga thaa 8. Tondũ na mwana Ioni ndetha mwana ndaga, nĩ ndathire fellowship thaa 8. Fellowship yarĩ ya thaa 8. Tondũ niĩ kuma na ndahũrĩirwo thimũ thaa 4 ngĩrwo mwana nĩ athiĩ. Rĩu gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmũcuku rĩ, nĩ atĩ nĩ arokete gwakwa na nĩ anjũririe kũrĩa ndĩrathiĩ na ngĩmwĩra ta mũrata. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo haha na nĩ aroiga atĩ ndoĩ. Haha. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũmũũrie mũrorete. Ũmũũrie atĩrĩrĩ, ũmũũrie kana nĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ mwana, tondũ rĩu gacira kau tũgũtinda akandokire akandarokire kuoya macani akati macani ũkĩte. Rĩu ngwĩciria nĩ tũkũhiũrania na tondũ inyuothe nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai mwĩ haha rĩ, na niĩ ndirĩ haha hũrithanie. Nyina wa Wangari wĩ hau na we nyina wa Wamaitha wĩ hau. We nyina wa Wamaitha rĩu ndĩrenda ũmũũrie kana nĩ ũyũ kũrĩa mwana waku arĩ. Haha ndũmũũrie. Nyina wa Wangari nĩ mwana wakwa kũrĩa athire. Aca niĩ ndiũĩ. Wĩna ũndũ ũngĩenda kũmwĩra ũngĩ? Nyina wa Wamaitha. Hena ũndũ ũngĩenda kũmũũria kana he ũndũ ũngĩenda kũmwĩra? Yũmĩrĩria ũmwĩre ũndũ ũngĩenda kũmwĩra kana kũmũũria. Nyuma na ciũria nyingĩ ingĩ mani Nyari. Ndĩrenda ũrie ũrĩ kĩmwe tu tondũ twerwo mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ twaikarire nawe nyina wa Wangari gwakwa ihinda rĩa wiki 2. Na after gwetha nguo cia mwana wakwa ndionire ona ĩmwe. Nguo ciakwa cia mwana wakwa ciathire kũ? Nyina wa Wangari cokia kĩũria kana nĩ ũĩ kũrĩa nguo ciathire cia mwana? Niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mwana kũũra rĩ, ndio tuokire twĩ ngwatanĩro twarĩ aingĩ tondũ itũũra na kanitha twakĩrĩ kuo ithuothe. Na ũhoro wa nguo niĩ ndingĩmenya ũhoro wa nguo tondũ twakĩrĩ aingĩ rĩ, ndingĩmenya ũhoro wa nguo na tũgĩcoka niĩ ngĩgĩcoka gwakwa na andũ magĩgĩtigana. Rĩu ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wiki 2 tũraikarania nawe nĩrĩo ndĩroria nguo ciakwa cia mwana wakwa ciathire kũ? We nĩ ũĩ kũrĩa nguo cia mwana ciathire? Niĩ ndiũĩ ũhoro wa nguo. Tũgĩka ũguo nyina wa Wamaitha na nyina wa Wangari nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Akorwo we nĩwe ũĩ kũrĩa mwana arĩ, tũkũhoya ihoyo ro haha. Nĩguo. Kwambĩrĩria na thaa ici wage thayũ. Nĩguo. Thayũ mũtikonane naguo. Nĩma. Na no tũhoye ũndũ ũngĩ ũregwo nĩ toro. Nĩguo. Ona irio ikũrege. Na kila kitu. No wende tũhoye ũguo korwo wĩ. No nyenda tũhoye. Akorwo nĩwe. Okorwo nĩ niĩ. No nyenda tũhoye. Akorwo tiwe na akorwo wĩ na ũma tiwe. Okorwo nĩ niĩ rĩ. Maũndũ macio makũnyita. Maũndũ macio manyita. Okorwo ti niĩ rĩ, matigũkĩnyita. All right. Thiĩ twaria twoiga angĩkorwo nĩwe wĩna mwana ũcio nyina wa Wangari
urothurwo ni toro niguo urothurwo ni tiri akorwo niwe wina mwana ucio nima ni ndaigua reke ndige akorwo niwe wina mwana ucio niguo na akorwo tiwe gutiri undu ta ucio gukunyita niguo ndiraria ndi mbere ya Ngai na ucio wina mwana ucio kuri athire maundu macio maromukora thiini wa ritwa ria Jesu twe hamwe nyina wa maitha na undu uria ingienda wike uhoe Ngai akuhe thayu na akorwo ti mutumia wina mwana mugatuika hindi mwe guikara thi muohanire inde tiguo nima ndera ni tukuma na matondu mathaa maitu ti mega na no nyende wi hau wari kiugo kimwe wire mundu wi na mwana waku gucokerie akuiguire tha nĩngwenda kwarĩria ũrĩa ũngĩkorwo akuire mwana wakwa tondũ nĩngoragwo nĩma na ihinda iritũ na ruo rũnene rwa ngoro na kĩronda itoĩ gĩkahona-rĩ no nyende tu ũnjiguĩre tha ũnjokerie mwana ũcio weka ũguo Ngai nĩegũkũrathima. Alright. Ni nyina wa Ngarĩ kĩrĩa gĩgũtũmĩte nguĩte tondũ nĩngwendaga wĩthitũre nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũbalance mĩena yothe na tondũ waigati wĩna mwana ũcio-rĩ maũndũ noga megũgũkora no wagĩkorwo nĩwe githĩ matigũgũkora na rĩu tondũ agĩkorwo waigati we-rĩ gwĩciria tũkĩrĩoga nĩ njũĩ mwana nĩ tũrĩona rĩu ndĩrenda ithuĩ tume nja tũthiĩ tũheane nduthi thaa ici na no Ngarĩ ngwĩciria nĩ tuma na mũndũ icio no tũkũmũhe ndagĩka ciake cigana ũna nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũcio ũngĩ na Ngarĩ maũndũ nĩ makoraga andũ na akorwo ti ũhoro wa ma Ngai no arĩ gũtetera Ngai onanie mwana kũrĩ arĩ githĩ tiguo nawe nyina wa maitha Ngai no arĩ tũma mwana oneke nyita birth certificate mũnengere maratathi macio na no nyende mu understand tondũ mutumia ũyũ nĩ gũtiatete mwana na mwana nĩ atũma nginya mũndũ athũke mũtwe nĩma alright ndũngĩhota gũkirĩrĩria we mwĩroreri wa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nja tũthiĩ tũheane nduthi na nĩ gũthiĩ rĩu alright na ndĩrenda gũkũririkania atĩ ũrĩa ũreka nĩguo we ũingĩre mũtaratara-inĩ wa nduthi na Probox no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name andĩka bid yaku ũcoke ũrũmĩrĩrie na harĩ ha amount ciringi kĩbaũ akorwo mwena wa nduthi akorwo nĩ ciringi akorwo nĩ mwena wa Ngari Probox na Suzuki Alto icio ũrona hau ũguo ũgwĩkĩra ciringi 40 rĩu niĩ nĩndathiĩ na gũkũ ndĩratwarwo mahinda nĩo arĩa maragũrire nduthi thĩinĩ wa thoko ya How Low wĩ mwega bid yaku ĩkĩrĩ ĩrĩkũ kwanyu nĩ kũ alright ũcio mũndũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Orokarau sorry ndũndũ wakwa ũkũria rĩtwa rĩaku wĩtagwo makũĩ ngumu
Moi mundu wa majo mundu wa ufaro. Mundu wa ubaru. Na riu wina nduthi. Ndi na nduthi. Riu ndukire chonjo. Ndi chonjo muno. Alright, tuthie mwena uria ungi na gwiciria ni woni uria rurumagio. Ukiruria tuigue. Alright, riu mehorie ndaiga chonjo. Muthabe mwega. Witagwo kuma ku. Haya kario gataka mureka ati. Riu bidi yaku ekete cigana. Alright, ona rugano rwaku no ruhane ogura igira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika namba yaku bid area yaku ya the mono and the most unique chokere kire kibao twina maitu wi ya maitu wi mwega maitu toyo amuonire maitu toyo amuonire kai ni mwega koguo maundu maya ni umoi ukirore haria kameme-ini karia gathi ndukimaigeithio guo witagwo Yetagwo redia